Andũ ingĩ ona endi mwega ona arĩa mandeithĩtie ona ndamacokeria ngatho tondũ nĩo matũmĩte nginye hau ona nyũmba ĩyo rĩu ndĩnayo ti niĩ ndĩrehotete. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ngũcokia nĩ ũndũ wa seneta nĩ kũnyitĩrĩra ũguo anyitĩrĩire. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ na ciana iria ndĩnacio. Wĩra ũrĩa tũrona gũkũ nĩ wa ibarũa, tũtirahota gũcĩba mbia. Okorwo nĩ ciana ta ici irio na twacokereria mbia tũtingĩhota yani gwĩbanga kaũndũ kangĩ ka gwĩciria na hau mbere. Hamarĩtwa njĩtagwo Mbogo wa Werũ wa Ngotho, arĩwe manager wa Seneta Githiomi mwena wa Nyandarua. Mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Seneta nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mũciĩ ũyũ. Nĩ twĩrĩga gũka gũkũ tũkĩrehe ũteithio na njĩra ya mũtu na tũkĩrehe mabati. Ũmũthĩ nĩ tũkĩte kuhakikisha atĩ nyũmba ĩyo nĩ yarĩka na andũ acio nĩ maingĩra kuo na tũtigĩrĩre atĩ mũthuri, mũtumia na ciana nĩ makona rumu ciao mwanya mwanya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kuga, Seneta ona kĩndũ kĩu kĩnini arathimĩtwo nakĩo. Ici ti mbia athiĩte handũ akoya atĩ obici-inĩ yake nĩ ciake cia mũhuko. Akauga nĩ wega arũgame na mũciĩ ũcio.